Hindi ya mucemanio wa aciari thukuru-inĩ wa muthingi wa Kianderi gicigo-inĩ kia ubunge gĩa Kirinyaga Central, mubunge Gacoki wa Gitari augĩte atĩ kĩgĩna kia NG-CDF nĩ gĩkũhingũra tabarĩra cia ũthii wa nambere iria ikoretwo ikwamĩte. Atĩ mbeca imwe cia basarĩ nĩ njũku, twetereire cingĩ ciũke tũkĩra tũneane basarĩ na tũgũkĩte tũkĩmeraga kinya ciũria cia Kianderi nĩ tũgũkorwo tũgĩciaka na tũgũkorwo tũgĩkata mathĩna tũrĩa twarĩ kuo na nĩ ũndũ wĩ thoni mũno maũndũ ndeyonera renovation ĩrekirwo mĩaka ĩrĩ mĩthiru na nĩ kwambĩrĩirie kũmomoka. Augĩte atĩ tabarĩra iria ikoretwo ikwamĩte kwa ihinda nĩ ikwarahũrwo nĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩetereirwo na njĩra nene matũũra-inĩ. Rĩu nĩ tũkuoyaga mawoni gũkũrĩka tũtũme proposal na 50% nĩ kũrekererio. Kaũndũ karĩa aciari kana aikari a Kirinyaga mena ka mbere biũ matekwenda kuthikĩrĩrio ũndũ ũngĩ fast maruga basi nĩ ũndũ wa gũcokia ciana cukuru. Aciari aingĩ maratanya kĩgĩna gĩkĩ kĩhũthĩkage rũhonge-inĩ rwa mathomo na njĩra ya kũnyitĩrĩra arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩha bithi. Tethĩria ciana iria itebotete na nĩketha ibote gũthoma na nĩketha ona mabote kũgĩa na gĩthomo otacio maratwatha. CDF turenda ithomithie ciana gũkũ nĩgetha ciana nyingĩ ituĩke cia gũthiĩ na mbere na cione mawĩra. Aciari maugĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩretereirwo na njĩra nene tondũ nĩ kĩhũthĩkaga ũthondeki-inĩ wa mathukuru kũmahumba rĩrĩ. Mũcemanio ta ũyũ nĩ ũhanĩkĩte Tetũ kaunti-inĩ ya Nyeri, mũingĩ ũkĩruta mawoni mao wa ũrĩa mangĩenda kĩgĩna gĩkĩ kĩhũthĩke, makendekithia maũndũ ma gĩthomo maigwo mũhari-inĩ wa mbere kĩgĩna-inĩ gĩkĩ. Kũrĩ na andũ mena thĩna wa mbia na nĩ mũĩ harĩa twakiumire korona-inĩ na rĩu andũ mena thĩna kũraikariwa. Rĩu no nyende CDF iteithie o mũndũ wothe na ĩheanĩrwo hasarani. Na rĩrĩa twanyita ciana citũ twathomithia korwo nĩ mwanake tawe nĩ ũrĩhota thutha mũtheri nĩ ũrĩhota nawe gũkorwo ũkĩrũmbũiya marĩa me thutha waku ona korwo nĩ aciari aku. Tondũ mwana athoma nĩ mũthingi mwega harĩ mũtũrĩre na nĩ ũndũ ũngĩkenia andũ mũno. Mũmbunge wa Tetũ Geoffrey Wandeto akiuga atĩ thĩna mũnene matũũra-inĩ kahinda-inĩ gaka nĩ wagi wa irathi cia gũthomerwo nĩ arĩa makũingĩra junior high. Gĩcunjĩ kĩnene gĩa kĩgĩna gitũ mwaka ũyũ gĩgũkorwo gĩthiĩ harĩ gĩthomo, ũhoro wa kũheana basarĩ, ũhoro wa gũthondeka irathi icio na laboratory cia junior secondary nĩ atũtigĩre atĩ ciana citũ iria cirathiĩ grade 7 nĩ ciahota kũgĩa na ĩrĩa twĩtaga 100% transition gũtarĩ na mathĩna. Hĩndĩ o yo ũhoro wa ũgitĩri, kũgacĩria wonjoria na ũigĩrĩrĩki ũheani-inĩ wa kĩgĩna gĩa ũkũria wa matũũra nĩ maũndũ mangĩ mendekithĩtio nĩ aikari a Tetũ. Twarĩkanĩra mũbango ũrĩa tũgũkorwo twĩ naguo, ũrĩa tũrĩheanaga basarĩ, kũheanĩra kĩharo, kũheana na waragania, andũ magoka, mũndũ oka kĩroko, ũkĩinũka nĩ ũkũmenya kana nĩ ũkũheo kana ndũkũheo na waheo mbeca cigana. Kahũa, iria, tũmaũndũ ta tũu na ũrĩdĩ tũgakena nĩ ũrĩa mũnene aratũheithirie bataraitha. Koguo tũngĩona ma project magũtũma andũ mandĩkwo mawĩra mahote gwĩ sustain mũtũrĩre-inĩ wao ũkorwo ũrĩ ũndũ wa bata mũno. Mũcemanio ũyũ marĩa meyumĩria nĩ atĩ aikari a Tetũ kĩrĩa marenda gĩkĩrĩrwo mũno makĩria nĩ ũhoro wa kũgacĩria gĩthomo matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Tetũ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.